Egatho muno makiria mwiroreri wa Inoro TV tukirikiria mohoro maitu muthenyo wa umuthi twina mubunge wa kuria mwena wa Embakasi ya Rugongo na no memba wa kiama kia DCP Mheshimiwa James Gakuya. Karibu sana guku kwa Inoro. Githurano kia Ol Kalou ni kia muhe uhotani. Hihi utiganu wa kiu na kia mbere ni kiriku? Tukiambiriria. Thank you muno wakarura na giuka direct-ini njitikiria ngigeithie erori Inoro TV makiria andu akwa akuria Embakasi no mathaa maya gutire mundu winjatie ngimenja ringi me mici ndikimoere guoko na andu a Nairobi entire na giuka hari kiuria giaku kia uria turaigua ni uhotani wa Ol Kalou njuge gitirari kibarua kihuthwo na hanini nikibarua gikoretwo gikirito muno tondu no tugigereire turima tugaikinya hau twaikinya na ni ureroreire muthenya wa ira urona gunzi uria ciagitinda igitharika kuria tigane ati andu a Kalou nao matikire andu iguoya ni mahurana na uhoro ucio muno kinya makigitira githurano kinya ndagika muico gia gitaro ndikiuge ati uhotani wa Ol Kalou ni uhotani mwega muno hari ithui tondu tutirakire na mubunge wa DCP thine wa bunge na William Ruto ni akoretwo agitotora muno na gikionania ati niwe wina ucemi uria ukoretwo wiguru muno na gitaro kiu gia gatagati agakionania ati bado kirio moko-ini make na ugimuthikiriria ni mundu ukoretwo akiuga niwe wetwarire gitaro gia gatagati uguo tigacagwo wa mutwarire kuo na korona kinyururi kinene na ngagiciria riu toguo kuragikikire muthenya wa ira tondu gutikire mundu utakiuye ati andu a Kalou ni marakoretwo magitegeirwo gutegerwo na njira nene ndi andu ingi mangireciria ati andu a Kalou ngoro ciao itiri ku mbeca-ini na itiri indo-ini no ni irari ngoro ciao ni iratuite cira ati ni igutua kihoto na ni iguthura mwanake ucio gwitwo Samdagras Kamau na wa mbere njitikiria njokiria andu a Kalou ngatho nyingi muno makiria tondu nie tukoretwo nao kiumia kiu kigima giothe kinya tugiuka guikia kura muthenya wa ira na gakorwo njui ati ni marakiharirie muno na njira nene na maraumira na njira nene muno na ni kawaida kuona by election yumiritwo na percentage twero yumirire ku ndimoere guoko andu a Kalou ndimoere ni murarugamire na njamba iyo gwitwo Kamau na njira nene na murake mihumba riri na murahumba ona kiama kiu kia DCP riri na ndikiuge ati wakarura ni ati ithurano ici ikoretwo ikihana ikirisia ihana tete wa tete tondu ikoretwo UDA kirikuo na njira nene na ithuĩ tugakorwo tukirikuo na ni ukiuge ati tiga hihi no sudi ndironire gacia muico aria marahoyagira kiama kiu kura ni andu a gitaro gia gatagati na ni wega muno gukorwo ati andu aitu ni makinyite handu ha kugia no menyo wa kumenya ati ni mari kwa muci na ungithikiriria muno ni hinya muno gukorwo ole ngithie kwene ni hinya kurekeria kwene ni coka kwao ne karekeria kwao koguo njuge andu a Kalou na mathi na metirwo indo nyingi muno na maheo goodies nyingi muno no maracokire kwao muci na ni wega tondu ni maratuire cira ati kwao ni DCP na marakimenya maragituhe mubunge wa uria maratuite cira ni meguthura ugwitwo Douglas. Mheshimiwa mbere oni turaiguaga ta muina nganja na IEBC na riu kuonania ni yakorwo ikideclare Ngotho niwe muhotani muina nganja nayo hoka ni mwaka wa 2027 reke njuge ati IBC ti ucie korogwo naguo ni kurekereria ni kurapsa ikarekereria ithurano itagurora mbere twateire na gituo kimwe tu na gituo kuu ni gustomo ya stomirwo na mundu witagwo CS Loko na astom kuo magiterrorize andu itu kinya ma agent yothe gutire agent watigirwo gituo kiu na gituo kiu gitakiri agent uria gwekirwo gutire mundu ungimenya koguo IBC uria yagire gwika thutha wa irregularity ta icio ciena kiro nyingi uguo cia mundu ta ucio intruder okite agaterrorize nyamu gwitwo center teo na njira ya muthemba ucio magire gukanja githurano kiu entirely tigia the whole bere but that particular polling center nigetha kura iria uria gwekirwo guothe no kura uria wahuthikiriri ndugatuike wa guturanirwo na final result no mathire na mbere gutara kura icio tutowe uria gwekirwo
thutha wa gutuika invaded koguo njuge ucio no guthina ura tungiuga wa IBC no ngirora nakuo kuria Naroko no ririkane ati kinya Kims na mucigwetwo machine icio cia biometric ni cia mwiciirwo na gukihurwo kinya mundu gwetwo returning officer no gutiri makinya manene tuonire makioya ona mundu gwetwo CS tocio gutiri makinya tuonire akioerwo na IBC ikikuo ndu ucio na kiuhuthia gutiri mundu wagire kurangira githurano gukira IBC to niguo wira uri hetwo ni watho na ti guthaithwo mathaithagwo watho niguo metikiritie na nikio manyute muma wa office koguo magire kugitira githurano na njira yo nene biu gutigirira ati hatiri handu hena dosari na iregerarete othe yoneka makamigirira metha-ini na uhoro wigi security ni party ya githurano koguo ndagire gutwira ati ni thigari cina problem kana no tondu no wagire kurabangite na mundu witagwo IG wa borithi agatigirira agithii githurano they have corroborated nena thigari na security cia kuigana tondu akire thigari ciake we adipendaga na thigari cia bururi no njuge ati muthenya wa ira no njuge tiati ni ure muno IBC irarutire ura munene na iya ni igicokeria ngatho muno tondu ni miti maratemaga ya kuhingiriria ngari icio atitingiuka gutonya gituo otherwise gituo maraigera na bunduki kia hinya no andu maka repass back koguo njuge muingi ni gicokeria ngatho ni undu wa muingi gukorwo no camba muingi muno na kurangira githurano na njira nene tondu muthenya barigi cia andu acio marenda go storm ituo ti utuku daylight koguo ne kugiuga ne ati raia ya kurugu gwitwo Ol Kalou nira huranire na njira nene nira gitira githurano kio na njira nene na njuge thirikari tutinone kio ikinya riega ria kuhurana na mitu ino to mitu ino irathie irutite mishinga iguru na guko kwena kinya military kwena GSU kwena borithi na gutiri kinya maroerwo gari ma ciothe marutite na number plate gutiri gari na number plate na itiranyitwo koguo twakiuria ndiriri kai thirikari irari na mikora turoina Kalou otoguo wakorwo kiuga mwecimiwa nyanake igikorwo ikirangira uhoro wigie kura cia Kalou githurano kia mwaka wa 2027 ri hihi uguo no gumubangite andu nio makarangira kura icio wakarura tutingirekereria borithi tondu borithi cionekaga ni ciathire gitanda na mikora ino na koguo ngikara wetereire ati ni borithi gukurangirira githurano no kuhitane no njugi atiriri mikora ino yothe munyakane atiriri twathi 2027 o mukoro gathie kwao tondu ithurano igakorwo 290 constituencies koguo ri iyo no ikorwo better kuhando tondu mikora ino ndigayuka yothe uguo tondu riu irakorwo twikire maingi uguo tondu githurano no kimwe Kenya utirani na igiri no riu cia distribute 290 constituency ukorwo cio na mikora ino nigatuka trimmed no njire andu aitu ati iyo no njira kurangira githurano gia kwe mwene waikia kura yaku mirangire kinya ndeka ya mwisho na negenetwe ni andu acio tondu kinya rucini maketie mwaki gituo-ini matikoretwo magithingite kwehera koguo gutiri mundu ungitonyire kuu na ngari na gutiri mundu ungiukire kuu intrude security ni mekweigire na njugi ati borithi riria irakorire andu acio mena ucamba munene uguo matina magithia marametikirire marangire na uhoro ucio ni ungeretie tondu uguo niguo twagire gukobia ati tutiagire kurekereria githurano keri kio kura wakarura mukarangira kura tondu cianyu na nyanake ikakunywa cigakorwo ci fresh muthenya ucio gethi karuta wira ore ciagire kuruta tondu atumia ndukemera marari kura macio atumia maikia kura magire kuinuka githurano giki hari ndumiriri giothe kiratuma mwaka wa 2027 na ngiuri uguo ndiroguri tondu president ni akorwo aria nauga we niwe fundi giki no githurano kinini na gutiri ndu kiraiga wa mbere ndari hindi yangi adimiti ati muguthe tondu no amenya politics ni perception na wa mbere ni agire guthoma akamenya ati gutiri kindu atanatwarira andu acio a Kalou nira matwarire bara nira matwarire icio boat icio nira matwarire reri nira matwarire mitungi ya gas gutiri ngundi cieta mahete no magacoka makamwira ici ni indo citu koguo njogu no tuguthika na ngacire we no nginya korwo akimenya wega ati ena kawira karitu muno kuruta makire gitaru gia gatagati kugira ngacire ati no walkover kawira egucamania na Kalou na njuge Kalou ni yaheana kindu gigwitwo threshold ati aria angi matingitikira kugwithia threshold iyo hari kambeni cianyu cia kure mwena wa Kalou niki muona ta mweka kina utiganu na hi kambeni ringi ciothe mwaneka ginya kure mwena wa mbere reka njuge ni twakorwo na consistency imwe gukorwo ati wira ni twauganire na twagana na wira ucio urahuthia wira tondu akorwo ni ta ithuĩ twaheirwo mundu wodi yake koguo tauni ndira manager wodi yakwa ndinyoike na timu yakwa
uria ungi gwake na gwika uguo gwatuma wira ukorwo muhuthu muno tondu wira ucio watuika delegated nduetereire mundu umwe na utagutindwo kiburia ati resources ya wodi no riuma ku we no wagire gwithumbura ukamenya uria ukubaga wodi yaku na njuge murutiro ucio wa wira ni urakorirwo kihuthia wira muno na njuge no korakoragwo ona twaruta wira mawodi no korakoragwo na micemanio ya andu mari othe na micemanio ya andu mari othe na ya kimoborezo ithuothe tugagiturania tugagithie micemanio no kudelegate wira uguo uradelegate ni urari mwega muno tondu ni ndiramenyaga adapters ya gwakwa ni ndiramenyaga security ya gwakwa ni iriku ni ndiramenyaga mobilizers ni ndiramenyaga ona my agent ni koguo murigo ucio ugakorwo ni muhuthu na nguga strategy ni njega tigane ati tugigithie githurano gya 2027 o mundu gacoka gwake koguo nona utone already mareketie guthoma murutiro ucio wa wira mahuthira ugakorwo no ukahuthia wira hamwe na magavana maria makoro makeri muthenya wa muthenya ndaigua Irungu Kang'ata akiuga ati riu mutongore wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua niwe kingpin githurano giki nikio gia kindira uhoro ucio kana hihi uhoro ucio wari kukinya kumagia kiambiriria reke njuge uhoro ucio ukoretwo wikuo na ni ukoretwo wikuo na kirima kio kienyewe no andu matire metikia no nwega riu hau hatwakinya tondu ni mahurirwo kindo ni mahurirwo muhuri ni raia no guo karo yo iga ni go confirm ati men magire bathi na bathi itago DCP na guo ri ni kuonania mwene DCP lakini patindi lakini Gachagua kwa kuwa atiriri marenda gukorwo me kiama kimwe na mutongoria umwe nigetha mathie thabarĩ ĩrĩa marathie mwaka wa 2027 ni kuga mundu utagakorwo kiama-ini kia DCP kirima ndagakorwo agicagwo uhoro wa Karura na ti kwaria na mwete yori ni gwakorwo gwi kirima kinene muno thutha wa nomination cia DCP ciekwo fairly ni gutire undu gatuma ciama icio ingi cihonoke na oguo ronire ciatuo obsolete ikiama kiu tondu andu itura kengure ni magirite kumenya ati ni wega gukorwo na bathi imwe na unorie bathi yo yaku koguo ni wega guthi na bathi imwe nigetha ikorwo bathi yo utigirire ati ni kuite andu akuothe na koguo ni ukuhota onawe kwibanga no ndu gikorwo wina mathanduku taru ugitara korwo andu Ol Kalou to korwo na mathanduku kenda mugwanja ugi ati o mathanduku maya mathie magikiraga o ithanduku nuthu riria ringi nuthu ona mundu witauka maunda ngere ihurirwo koguo andu itu ni mareketie kumenya ati no nginya magekira ithanduku rimwe makaihuria rimwe na nigetha rikaihura rigatarika na wona twahuthira formula yo ri na andu metekire ati thutha wa nomination cia DCP ciekwo ati candidate uria woka ucio niwe candidate wa muingiri orocio gakorwo muhuthu na wira ni ukarutika na guo ni prediction yakwa ni ati gitaro kia Mount Kenya tiga hii zone ya Meru kugigia kindu gitagwo dot kidogo kana hau mbere ndikuona handu hangi kukunge niguona andu ni makaria na mugambo omwe tugirira uhoro wigie ta kiama kia UDA kina bunge aingi gicagurite thutha uyu kiama kia ODM gwicire kwina bunge kana tatu DCP uyu niwe mubunge wanyu wa mbere niki kiramuhe uma ati guoka githurano kia mwaka wa 2027 hihi ni mwakorwo mukiyukia uhotani uyu wa Karura no nginya menye atiriri ODM ni kiama kina miaka makiria ya 20 na yo UDA ni thirikari thiite thurano na gathurwo koguo umuthe niyo thirikari yo muthi koguo niyo na state machinery ciothe no ukiona ukihota thirikari githurano kimwe ta kiu haririe na njira nene uguo iyo ni njira gukuonia ati andu ni magurite kumenya kuria mathiete na ni ati tuharurukite muharuruko wa githurano giki tuthiete koguo iyo kirari kioneria giati andu ni matuite cina na kuria meguthie o in this case gugaturiri kira kiratuma tugie na umereru ati ona tutari na bunge aingi thini wa bunge ni ati gukorwo na bunge umwe ni kurwa muno tondu no ngerora ithurano cio citukite no tukoretwo tuna MCA tondu tuna MCA atatu thini wa Nairobi tuna kuria Narok na tuna kuria Kise gugutwo mwena wa Kakamega in that case wa Karura ngoiga kiama kieru gitaninete mwaka tondu mwaka umwe hindi kina mwaka kioneire mubunge mugima na kiona na MCA ta matatu nikuona ni ruki kiama giguthi haraihu na kiama gia kuga ati ni ugukorwo wina nganja atatikia national Nyandarua gugiciria kaingi na kaingi njiguaga ta marauga ni stronghold ya DCP matura maya mangi county cingi kiama kianyu ni kina miri no yaga kwamba kumenya
twambatoria wa muci koguo no njuge ati no ngirora uria turekire thiini wa githurano kiria kia mbunge kuria gugwitwo idikiri kuria gwa Kalenjin no wone ati kiama kiu gitina perform dismally tondu ngirora kiama nikihotete gukorwo kina 40% ya kura iria ciakirio muthenya ucio koguo gakwira atiriri ona ngorwo gitihotire gukorwo kina hotani ni kiama kiinukirie numbers gitiahotereirio toria kiama giki ruling party kiahotereirio kundu torogora kiama giki gitina kinyona 13% thiini wa Ol Kalou na koro irio ni tukuhota gukorwo tugathie thiini wa Rift Valley na tukiona na 40% ndungiuga ati gitikiama gya compete na UDA giki ni kiama gya compete na UDA nationally no ni haria tugaga ati kungirora mathabu ma gucinda William Ruto ni ati no muhaka andu makombaine effort maringi tondu ndungikiuga ati tu DCP ni tuiganite kuigata William nikio turoiga ati muungano tuongerera mundu wetagwo Wiper tuongerera mundu wetagwo Linda Mwananchi tuongerera mundu uretwo DAP wa kuria Western na tugia na mundu gwitwo Matiangi tungicokaniriria kura icio ci hamwe ciothe wa Karura gutire kigiria gikagiria tuhingiririe rui na muthuri ucio wetagwo William ciatarwo akorwo agitemera cigoi tukirikiria mweshimiwa guku Nairobi mutubangire atia muno makiria kima kia DCP Brenda nanga tuge Nairobi turamitara eko discuss toria to discuss national politics oria tureciria gucaria one presidential candidate tukinegotiate one presidential candidate ni wega kurora nyama iria cigokorwo cinyama noru na ni wega kuyuria niki tugiaririria koguo no mwaliriria gitegitagwo kia president na gitegitagwo deputy president na gitegitagwo prime minister kito ni jo no gikirietwo ni thirikari yoka na mwagero gukirora muyuria atiriri kuma itecio ithaturi ni gitekige kiriko kikigoro na nyama na gitegitagwo kia Nairobi ri gitire hindi kingiaga mafu-ini ya discuss na gitikia Mombasa City koguo ni njui wega thutha wa andu metagwo United kana government in waiting guikara thi ni maka discuss nyama ya uria ikugayano wega na wetha ciama iria igathondeka muungano uyu o kiama gikigwe kina kindu kinyiteire na koguo Nairobi ni ikakorwo party ya discussion yeah tukirikiria ciucio na wega gukorwo ati ciama icio ni ikagorwo na wiguithanio wa gukorwo tutigakorwo na candidate iri a muungano makorwo makiface raia thiini wa Nairobi twagirwo gukorwo muungano wina one candidate witagwo governor, one candidate witagwo senator na one candidate witagwo women itecio no spiritual wega kuringana na mathabu na kuringana na uria ciama ikaiguithania na njira no tuteithie gukorwo ati twahonokia itecio tuteguthi kwamba kugucania na ngeuga ni strategy njega na koguo andu mataikarwa muno tondu maikirwa ni njugaga atiriri DCP ri ikirugamia candidate na cio nyama iria nene ikiganwo na yo kineo ciayo no gugikorwo akorwo ni kurora ati no wina wingi ni ati ungirora DCP Nairobi ina usemi munene muno tondu ngirora ati uria turoire gitiku gia Kariobangi ni cosmopolitan na turohite kuwa gitiku no gikwire wega ati Nairobi twina usemi wiguru na twina kura nyingi muno ukira ciangi na koguo ni magire gututigira Nairobi ni ngatho muno makiria mwerekeri wako Ivy aranjira tukorwo tukirikiria haha ciugo ciaku cia muthia biu kuri aikari a Kalou ni iriku na ndeka imwe ni aikari a Kalou no ndemerire atiriri mugie na thayo muingi na mwendane na mukinyukie na njamba yo gwitwo Kamau muminyitirire nigethe hote guruta wira mwaka umwe na no ndimurutire nguvia ringi na ringi na andu acio tutindike Kamau atindikana nao mbrandi o marambiririe magitigirire ni arika tondu iyo ni miradi ya thirikari na njuge thirikari ndigakue ngoro ni guthi na mbere kurikia barabara icio irambiririe tondu iyo ni service to the public ni mathi na mbere kumahe service ni ngatho muno makiria kathe cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV hau ni hoto ko tugikira gaturimo mohoro maitu nie rita ria korwa Karura wanyitu mutithirire na njira ya Shikoni Stanley Kinyanjui Ede Martini ni arakorwo gicoka haha na thande cia kiumia giki na koguo thina mbere na kwirorera Inooro TV.